now in the wide ni Z ka ni generation ni ku tha ici twi Z why ni akafera fera why ni the millennials and most of us are actually no longer millennials though we are millennials by why ri yes ni handagiro yacwagiro katuni yes ni mwecimu wa KJ oh ni why young nation no yale why now okay seniors but there are somewhere in the society yes eno ekone zedi udi to bazedi to gathiko gatugacoka gatuthie zedi wanu generation Z ri ni onete maingi muno mapia they have seen a lot of technology mati excited gone maundu maingi ta generation ya Y rari hau mbere die kare gwakirie ni kwari WXY ni kwari X yes o generation ino yeku tha ici titeri ithuĩ twari tugikura yes of course things have changed yes imacenjetie muno and you see thaici ciana nĩ ikĩrĩkĩtie KCPE they finished yesterday actually manarĩkire ira KCPE and keeps no rĩu mũno nĩ arĩa tũngĩrirĩtie ithuĩ nĩ haha KCPE haiti tondũ twaikarĩire kĩu yes okay and of course kwenda mugaga mapema ndio best ũmũthĩ kũrĩ tũhĩĩ rĩu tũmĩanake tũnini nĩtũng'etie nĩ irui nĩ irui that is the one namwe metereirie Juma yes na ngimande rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere rĩ rĩu nĩ season ya marua nĩ mekũng'etangio yes and of course that was the case even during our ages no rĩu he kĩndũ kĩngĩ generation ĩno ĩkuo ĩtarĩ excited nakĩo yes na ndĩranoticire nginya na thũita wakwa you see ona aya mararĩ ho the last class marekire form 4 ri nĩ makwĩraga atĩrĩ niĩ ona ndũgatinde ũkĩndũmĩra kandi njikia kanya banga kĩmondo no they tell you that jikia kĩrĩa ũranjikia yes tigana kandi ona makwĩraga cukuru rĩ atũtineo success yo tunegwo twarĩkia kĩgeranio we nijenge tu punch Owikia panchi sawa. Yes. You the success jiga tu. As you know, matumira success very few of them go through the message. You see, yara is that your rojo. Yes. Guthomba tu message ire kandi. Ni agukura message ino elifte to from a certain site. Yes. Nenya moya Google. Tu ithio watumairwo kandi ya ng'ori. Wa mihumburi yo. Ugathoma cigo icio nginya ngacirika emotion. I have known you as an industrious, intelligent, and forthgoing student. Face the exams with boldness, character. May the Almighty God remind you of the answers. Pass with flying colors. Okay, gwa ginya wae. Ya kui documentary ya wo. Documentary krai at the airport plus. Very serious. I will not buy that narrative. At the equal success. Ithi ona wakiona ni ukuhituka kuringana ndumiriri urandikirwo cia success ka na indio ni uramenya wega we mutingira na book rire wanyitete vaccine ingi muno yes ni undu akinyitie nuthu ukona nginya tata wanyu wa Nairobi mama ni akwandikia nauga we are very confident na yake yoka na bodita. We are very confident that you are going to pass with flying colors. Go and make the family proud. Family proud. Labda kwa njia ingine.
lakini haisulu. Domleni ni msuli. You see, tenderi, success card is the one that you have to make one. Just well, Kurorogo, yeah, they tell Auntie thank you, tell Uncle Kabaya thank you. If you want to know, you must know, Kiano Masi, you can make form 4. Some people still have them. Yes, they have them in their library. When you were that was your hall of fame. What they are made, you know, take a dear Kenya, and you hear King. The comedy, Mono. You can't have a look. Na heck and I'm got how near I connected. I can't buy to a car. Look about to a car. Okay, wait, net went all to go. Mwetoro. Hodi ya mwisho. No, kena hodi ya mwisho we. Ewa meta gira karatari ukahagira hau. Success card yako ina. What a melody. Isi pole twangori. Bakona mundu rumena muhiki wake. Na docio mako okanya muidika uri. You know, oko mari obuno yende kumona. They should be very old. There's a particular couple ya mundu wena afro. Akere tukena jini. Iwa muthoni megise marora makora riu me akwe kunene hari manyita guomu. Ora go bicha. No, I don't understand how shallow mundu le wale na idea yo ali. Kwekera couples how na success. No, udozi ona it difference yo nene ne muno. No, that was shallow mindedness. Na nesio theri cia ko isagi. Kanda na muhiki. Na ni athungu. Ni ndumiriri ri kwenda gutuma. Success is ciana cia thikũ ici and I can bet. Though itarĩ thaa ici. Ndangĩcuria success mũkanda. Agĩgũcuria kiubu. Bana. Ona ikona ro. Tende kujicuragia in a square formation. Wahura rurigi kuma kona ria nginya ringi ni andu wengi ukahura rurigi ugathii cicurĩtio cibangĩte inside no horo wa gũthutũkania andũ arĩa mena mbia na matarĩ ndũnanjia rĩu to cia ng'ori waciga harĩa cia ng'ori ndware haha face-inĩ cia ng'ori ciathiana kũrĩa ũguo back office ciariganagia na harĩa ũcuragia majaketi nĩ harĩ VIP na regular. Cia ng'ori itiikaraga mũno itakĩtie mwaki. Kuri andu matuirie success na to success ya melody kinya packaging yao ya munyore uria wa iguru. Yes, ndu andu matiarutaga ndikaurĩrwo. Yes, tondu kwanjira kuo oniganjo ithatu githie cukuru. Ati ajo ithatu na nyumba yenyewe ndungi predict ni habati ikaumana. Ciurĩre your pride. Kwe mbura ya tata ikaurĩra mbica ciaku mũkora ciothe ciatuĩka KCPE. Let me tell you, success cards in our generation were a big deal. No, in a big way. Ona gũkĩte mũgeni mũciĩ rĩ nyũkwa amba mũnengera the photo album rĩ ya family wakorwo we stand by na success ciaku nacio apple use kamera ina ndatumire tata jeni ha ina ndatumire ni guka mwatha na ndatumire ni bari akahoreria ni uragitumirwo nyingi no kwero no mari kinyanyu no ndwagitumirwo nyingi ucoke ukigwe ini nguhituka itiakiritu muno. No, they were a big deal. Success card.
Kwenye iria ciũkĩte na bothita. No icio nĩcio waikaga nginya nĩ wateya mbaca ici ingĩ ũgaciĩkĩra mbaca-inĩ ĩrĩa ya bothita ciothe. Ĩtoi nĩ wĩna 80% kana 95% ya success card ciarĩ hand delivery. Never hand delivery. Gazi yaku tũrenda gũgũtũmĩra rĩ. Na ũkũnengera we direct. Agetha mũndũ ũngĩ akũrehere. No na kandi. Na ũkũrĩa direct. Na mwaka ahũthĩre avenue tarĩ airmail. Akũnengera direct nĩ ũkũmĩaga. Nĩ ũkũmĩaga. Na kĩonekana hega procedure kahũthĩke there was protocol. Agora cinyitaga. Ona gũkĩrĩ rĩmwe watinda an entire afternoon ũgĩciĩrorera. Na cia kũina ũkahingũra ciothe. Cine hamwe ta kwaya. Wega. Ona gũkĩrĩ andũ magĩrĩire ahiki hau. Okũmwĩta mũthikĩrĩrie kandi. Internet ndĩragĩũkĩte. Rĩu nĩ yarĩ YouTube. Wĩige kwa Ngai. Ĩno ĩna nginya matawa. Kaibina maingĩ. Kaibina maingĩ nĩ ndatũmĩirwo 4 tu. Ana success nacio ciaku ciaringana na ũrĩa mami wanyu lobbying skills. So it was a political thing altogether. Mũkĩririkana Karanja nĩ areka. Yarĩ lobbying ta gĩtĩ kĩa iara. Na mwako. Lobbying ta no kanini kĩega arekire. Mũkĩririkana Mũthoni na kĩgeranio. Mũkamũtũmĩra kandi. Na inyuĩ mũtirĩ agũtũma ya ng'ori. Ĩba inyanya na bote mbiri.